Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩ gatagatĩ ka taũni ya Thika na haha ndĩna ahũri a biacara matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao wĩtagwo Alfred Wanyoike. Hihi nĩ tũraigua mĩrũrũngano nĩ ĩrabangwo rũciũ ĩ, mũrĩ ta ahũri a biacara inyuĩ mũhutagio atĩa nĩ mĩrũrũngano ĩno? Thengiũ, njĩtagwo Wanyoike, mũhũri wa biacara gũkũ na mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri a biacara. Mĩrũrũngano andũ arĩa ĩkoragwo ĩthimĩte mũno na ĩthũkagĩria biacara nĩ ahũri a biacara, na nĩkĩo makoragwo mena hahũ. Ta rĩu nĩ maikaire mena hahũ tondũ nĩ mareciria rũciũ nĩ gũgakorwo na mĩrũrũngano. No nĩ tũragia thirikari ĩgakĩrora mĩrũrũngano tondũ mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie katiba-inĩ, ĩgekĩra ũgitĩri ũiganĩire nĩ ũndũ wa kũgitĩra onjoria na ahũri a biacara. Tondũ rĩrĩa wothe waigua kwagĩa mĩrũrũngano, ahũri a biacara no maĩ maiguaga maiyũraga nda, gũgĩkorwo mĩrũrũngano ĩyo ndĩgũkorwo ĩ mĩkinyanĩru kana ĩroreretwo wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũroiga rũciũ ta ahũri a biacara a Thika na Kiambu nĩ tũra hope nĩ gũgakorwo na onakorwo mĩrũrũngano nĩ ĩgakorwo kuo, ĩkorwo ĩ ya thayũ na ĩkorwo ĩ mĩrũgamĩrĩre nĩ thirikari na borithi ũrĩa kwagĩrĩire. Ngatho mũno chairman, tondũ twĩkĩrĩ na andũ aingĩ haha no nyende njaranĩrie na mũhũri ũngĩ wa biacara. Ũnjĩre we mũngĩenda mĩrũrũngano ĩno ĩkoragwo ĩgĩbangwo atĩa? Thengiũ, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara njĩtagwo John Tumbo, tũhũraga biacara ici nini nini. No twende mĩrũrũngano ĩno ĩgatigaga kũhũragwo thĩinĩ wa gũkũ taũni tondũ ithuĩ kĩrĩa tuonaga nĩ kĩrĩa tũrendia na hingo ĩrĩa twaga kũhingũra biacara citũ gũtirĩ kũndũ tuonaga income. So no njũrie bũrũri ũyũ wa Kenya tũgerie mũno mũno kũiga thayũ nĩ ũndũ wa ithuĩ ahũri a biacara aya anini tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrona na tũrathiĩ tũgakora mawĩra maitũ nĩ tũrahinga na tũgakorwo nĩ tũrateceka mũno, nyũmba ikahingwo na tũgakorwo tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Okay, nĩ ngatho mũno John Tumbo. Reke njaranĩrie na mwanake wĩ haha, nĩ mũteti na no mũhũri wa biacara. Hihi no nyende kũigua nĩ tũĩ arũrũngani mena kĩhoto, no mũngĩenda mĩrũrũngano ĩno ĩgakoragwo ĩhana atĩa nĩ ũndũ wa hihi gũkĩhutia biacara na gũgĩtũma ndũmĩrĩri yao ta arũrũngani? Thengiũ Bwana Ngigĩ, njĩtagwo Kahara wa Macharia, mũtongoria wa kĩama gĩa Party of Action bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Niĩ ti ndĩ ta mũndũ mwĩthĩ ndĩna kĩgirĩko kĩingĩ nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa twĩnayo, tondũ ona mĩbango ĩrĩa marabangĩra andũ ethĩ, ndĩ ũmwe wao andũ arĩa ethĩ, ndigwĩciria nĩ kwĩna wĩigĩrĩrĩki na thirikari ĩrĩa ĩho gũtirĩ hĩndĩ ĩgĩkoragwo nĩyo ĩrarĩa ciana ciayo, tondũ wa mbere ta rĩu ũguo marabangĩra andũ arĩa makaimĩra thĩinĩ wa mũrũrũngano, na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuo nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ constitution ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ya 2010. No thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ gũkorwo andũ arĩa mekuo matirenda kwĩrwo, na makĩria ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, biacara citũ nĩ igũthũka tondũ wa mbere gwatuĩka nĩ gũkaimĩrwo tondũ nĩ gũbangĩtwo, ta rĩu gũkũ gwitũ Thĩka gũtirĩ na mĩbango ya demonstration, no kwĩna goons ibangĩtwo nĩ gũka gũthararia mĩhang'o ya biacara thĩinĩ wa Thĩka taũni. Tũgathiĩ okorwo nĩ mwena wa Nairobi nĩ tũraigua ona atongoria arĩa marathiĩ kũnyitanĩra magaikara thĩ hoteli-inĩ nĩgetha mabange ũrĩa gũtagũkorwo na thayũ nĩgetha matuĩke nĩ gũgũcũngĩrĩra njũragano cia andũ ethĩ. Nĩ ngatho mũno Senator, na ũcio nĩguo uge na woni wa aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Thĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.